Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ. Ũcio kauga Esau kauga, when we were in school, our teacher told us that there are professions or careers that one gets into it because of passion, like teachers and doctors. When I listen, I think the teacher lied to us because there's a lot of don't care attitudes and many reported cases of negligence from our doctors towards our patients. Umoirole wito. Neige. Ngogeria gũcithoma ũrĩa iroka. Thank you. Twina ndagĩtarĩ Kĩnũthia Njenga twacokia ngatho, ningĩ twina mũthuri wetagwo Nyoko wa Ithaka nĩ beneficiary wa kidney transplant, na ningĩ twina mũthuri ti James Duati, na ningĩ mũthuri ti David Makomi. Twĩre atĩrĩrĩ, ndatara ndona ũtanekwo transplant iyo milioni ĩmwe watũmĩrĩte milioni 6 for 5 years. For 5 years. 6 million na Prime Life. Na my Prime Life mbeca icio nĩ cingĩekire ũndũ ũngĩ, no rĩu itiekire. Ũguo ciekire kwarĩ ũkũiganu no kwega no rĩu ũngĩkĩona trend angĩkorwo rĩu andũ aingĩ marwaragĩra within that age. We mĩaka ĩrĩkũ hĩndĩ 30s? I was in my late 30s. Au no warwarĩra? Nĩho ndarwarĩra. Nĩwekwo transplant? Rĩu naguo ũtũmĩte ta mbeca cigana rĩu kuma 2015? Oh, is an accountable. Ndingĩhota gũtarĩria tondũ nĩ mbeca nyingĩ. Gwĩtara average ya kĩambĩrĩria ndakĩhũthagĩra around 70. No rĩu transplant ndĩrahũthĩra 50 per month. Na rĩu nĩ the required standard, rĩu within the range ya rĩu ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũikara from now kinya rĩrĩa Ngai akanjiga. So no ndũrĩ na ruo? Ndirĩ na ruo. Nĩ kũruta rĩu wĩra now? Nĩ ngũruta wĩra rĩu nĩ ndĩ active, nĩ ngũruta wĩra ndĩ active, na maũndũ maingĩ nĩ kũhota kũrun errands ciakwa itarĩ na any normal life. Rĩu no rĩu ndagĩtarĩ nĩ gũikaraga gĩkwĩra rĩu wĩra mũna ndũngĩkĩruta, wĩra mũna ndũngĩgĩthiĩ mũgũnda ũcimba ndũngĩgĩka ũũ, nĩ gũtarĩria nĩ ũndũ wa gũtarĩria mathĩna marĩa mangĩgũkora hĩndĩ ĩyo. Na hĩndĩ ĩyo rĩ ũhoro wa kũheo higo nĩ ũrĩ stigma? Nĩ ũrĩ aca kana werwo wĩna mũrimũ ũcio nĩ ũbatiĩ nĩ ũkũhitaga very hard nginya kũrĩ community, even the family nĩ ũkũhit very hard tondũ rĩu no wambĩrĩria kuona stage ĩrĩa waingĩra thĩinĩ wayo. Wambere kũingĩra thĩinĩ kwĩrwo nĩ dialysis, that in itself nĩ shocking. Kwa andũ megũkũigĩra atĩ ti higo ĩ mũrimũ wĩna kĩmũrimũ kĩngĩ? Niĩ weragwo kaĩ gũkĩ-lose weight nĩ kuga atĩa? Weragwo nĩ kanyamũ gaka ũtegũtinda ũkĩũria ũkwĩrwo he kĩndũ ũticamanĩtie nakĩo waingĩrire mbathi ĩrĩa ĩtagwo mbathi ĩtarĩ yaku atĩ nĩwacemania na igogo. Nĩ ũkwĩrwo maũndũ maingĩ no ũmĩrĩrie mũndũ atĩ a point of death ũkona rĩu harĩa nginyĩte I'm almost dying. You see? Uikaraga tu tarĩ gũtĩrĩria gĩkuũ. Tarĩ gweterera wetereire. Anything can happen. No thutha wa transplant nĩ wagĩa na muoyo mwerũ. Ũkagĩa na mwĩrĩ waku ũgacenjia. No mbere ya transplant nĩ ũndũ wa kinya science ũrĩa ũhana na kũira ũtuĩkaga dark nĩ ũndũ wa thakame kũrwara. Ũgatuĩka extremely dark ũrĩa andũ marakũĩ tiguo hana. Nĩmacemania ũkorio karĩ kĩ? Nĩkĩ? Mũndũ wothe nĩ atuĩkaga surprised. Mũndũ wothe nĩ amakaga. Ona yoke makĩra. Ĩtondũ nĩ mamakire mũno. Rĩu nawe ũkemakĩra. Nĩ ũkũra kũrĩ andũ? Nĩ ũkũra kũrĩ andũ unless you are very brave. Nĩ ũramenya atĩ we nĩ kũrwara ũrwarĩte. Unless nĩ ũramenya nĩ kũrwara na ndũrĩ thĩna ũngĩ. Rĩu niĩ nĩ tondũ wa gũkorwo rĩu ndĩkĩrĩ within njikare social life yakwa nĩ very healthy na nĩ strong. Ona hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ mũrwaru no ndĩra participate in social activities. Na without knowing that it is still healthy on my part. Okay. Tondũ rĩu ũgĩkwo dialysis, I would even go for swimming. Rĩu nĩ ũgũgĩkwo through what they call a fistula. System ya dialysis ĩtagwo gwĩkĩrwo fistula handle unlike the catheter. Rĩu nĩ ũkũhota gũthiĩ swimming, nĩ ũkũhota kũjog, nĩ ũkũhota gwĩka tũndũ tu. They are very beneficial to you. Gacohi kawaini nĩ ũkũnyua? Aca. Okay. Tondũ andikĩrĩ ndanyua. Nyongerere mũthuri ũcio iga. Njenga ũtarĩ wanyua njohi rĩ nĩ hinya kũiguithia ũmwĩtire Sami? Nĩ hinya kũiguithia Jimmy atige njohi akĩnyua ũtarĩ wanyua.
muthuri ucio merio yaria ni abata na nikio kaida-ini gaka tura encourage andu he kindu gitagwo social support group ati andu mena condition imwe magatungana ni mahotaga kumaniriria no riwe ukimumiriria ri ni ukumumiriria tondu wi mundu but it becomes hard no tariwe anage stage yu agerete ri akiriria mundu wina thina tocio ri ni gukora kimuteithia muno na nikio chronic condition to ni mirimo utangĩnyua ndawa ta cia malaria ni ukunyua ndawa for a while and it's so surprising ati mundu no ige mitambo-ini to alarmist because mirimo ino ya non-communicable ungĩtuĩria age group iria ranyita is the most productive age group in the society which is so bad for a society because productivity ya bũrũri ira depend na age ya miaka 35 to 64 twanyitana and that is why muthuri toyo ekuhũthĩra ndawa for life na nĩ gũkorwo na stigma ti maheni tondu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ kwa mũhiano na ndagĩtarĩ nĩ mũira na makomi nĩ mũira agĩa na thĩna wa mũrimũ wa cukari rĩ na akorwo nĩ aretheca cindano rĩ you know that alone is a stigma tondu ti andũ aingĩ mana understand mũndũ aretheca matiakuũkĩrania ũhoro ũyũ mũno ũgĩtheca makamaka na thauga cuba kau ga cindano rĩ no mũhaka kaigwo fridge no mũhaka mũndũ tarĩga hĩndĩ twathiĩte Turkana tũgĩtara andũ mũno ũhoro wa irio ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka mĩrĩre-inĩ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kwĩiga mena cukari no mũndũ agakũria atĩrĩ no akĩnjĩra maũndũ mega ĩ ona njĩrĩga kũrĩa iyo rũtigũkora njĩrĩga kũrĩa iyo twanyitana nĩho mũthuri ti indo twaigire atĩrĩrĩ mbeca icio kaĩ citangĩgĩtwarwo kũrĩa andu monio kurima marime meteithie so ni hari socio economic burden na nikio igwo muthuri ucio iga uhuthagira mbeca ciaku na cia family na cia rata so it's not something cheap atire taboro kamera atire David Makomi utwetekerie tukuhure hanini wira wanyu ukoragwo ari uriku tondu riri njenga debate iria ikuo tha ici ri ni kana arume ni mekugana ite atumia nao mareti ite ciao tawako ina president mutumia mundurume uguo prime minister ando either BBI kana punguza mzigo na gutana wira wanyu ni uraheanire a proposal hari either kana BBI ito ndutha ici ure kwa tuka nengani otagathana iyo njeka ni tuwe ati campaign yothe rekwo nengani otagathana no ure otagathana no ure otagathana tutiwe no ugra campaign iria irathie na mbere US na kuruku healthcare ikoragwo iri a conversation agenda is an agenda riguku ni ruto gathana katiwe kanengania noni na kagwe tugathura rai yet ndito icikario riria governor akua governor Njenga arikia kuhuruka ri thibitari ciake ndarakomaga MP ndegũthiĩ thibitari icio ũgarathiĩ ka thibitari cia rũraya no rĩu ũkona atĩ ateti na itonga imakaga ũmwe wao warwara kana akua tũgwĩka atĩa atĩ tũgĩthiĩ 2022 twari ũhoro wĩgiĩ healthcare we don't care whether is no gakorwo arĩ gĩtĩ-inĩ mũkwa kũruta wĩra ũcio nĩkĩ ũgatwĩkĩra atĩa ũhoro wĩgiĩ healthcare kana ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kana mũrũgamo waku harĩ wĩha na ngwĩciria tuge ũhoro ũcio rĩ ũranjirio hakĩmũrĩ hĩndĩ ĩno tũramenyithio ũhoro ũyũ tũreka wa kũmenyithia andũ rĩ wa kũmwĩra MC agĩũka gũgwĩtia kura mũrie healthcare mũbango waku kana mũtaratara ũrĩa ũbangĩte ũguo na ta mũndũ ũrenda kura yakwa ta MC twanjio harĩa macinani utwiri ũrĩa ũgũtwĩkĩra thĩinĩ wa healthcare na mũndũ ũcio athurwo within 100 days tucokio kũrĩa tũmwĩre waigire ona tũmũhold accountable tondũ gĩkĩ gwĩtwo social accountability waigire ona nĩ wĩkĩte na tũranjio harĩa macinani nginya ona athuri arĩa tũthuraga athuri itũra na kĩ we need to hear from them matwĩre kĩrĩa marenda gwĩka na nĩkĩo ona mweke ũyũ tũhetwo nĩ Royal Media wa kwĩra wa kwarĩria andũ your health is your right thirikari ti favor iratwĩka gũtũhingũrĩra mathibitarĩ mũjumbe waku kana governor akiuga nĩ aramwakĩire
kwanja akiuga nä ndä ramwakire thibitari Ndiramwethaire mbia. tukahura he muno aratwetheire na mbeca ciao nä mbeca citå iria tå rä haga igoti it is our right ti favor ona UHC ti favor tå rekwo nä thirikari UHC irekwo yarereirio nä kä ama kä nene gä athä kä a ũgima wa mwĩrĩ WHO uhoro wa universal health coverage mucemanio munene uria we New York mweri ũyũ tũrorete agenda ĩrĩa nene nĩ UHC Universal healthcare kugo to Kenya tia Kenya twakiuga nĩ big four ati nĩ kaũndũ ga Kenya twakiuga nĩ big four aca universal health coverage agenda inĩ ya UN high level meeting yambĩrĩirie MDG nĩ gũkovia nĩ gũkovia ithuĩ nĩ kũ implement tũra implement maũndũ marĩrĩirio na makaiguanĩrwo nĩ thĩ yothe ona tũrĩ acerere ũko tũgĩka ũguo no kĩrĩa kĩna bata nĩ tũmenye atĩ ithuĩ ta wananchi ya bũrũri ũyũ it is our right ti favor turekwo atire ate nitagutha ti bembe uria bembe guthandũrĩrwo uria tuthandũraga twaikirio guo tondũ akwa nĩ makuire mũno reke ndĩmateithie reke tũmakire gathibitarĩ tondũ we muonani ũcio we arwara ingĩraga karũĩgia agathiĩ kũrĩa gathiĩ kũhigwo maguta koguo ithuĩ nĩ tuetha jukumu na tumenye atĩ ũhoro wa mĩrimũ ĩno tũraria ũhoro wayo ta mĩrimũ ĩno ĩtarĩ ya kũgwatanio ona to cukari kana hypertension kana mĩrimũ ya ngoro kana cancer turirikane nginya kwĩna mĩrimũ ya meciria mental health harĩ mĩrimũ ĩngĩ twĩtaga sickle cell ya thakame anemia maũndũ ta macio nĩ mĩrimũ mĩingĩ mũno na tukiuga ona tukienda kuhutia ũhoro wa mental health to nĩ riganagĩra mũno tuigua mũndũ nĩ areitire he mũndũ ũranyuire ndawa na nĩ andũ anini kaigua nginya angĩ rĩngĩ akĩnyua ndawa icio cia kwĩyũraga kana cia kwĩgĩra ngero nginya nĩ arehũra mbica twanaigua tumenye atĩ stress ĩrĩa ĩ bũrũri ũyũ rĩ tiga no ko ndũrĩ na pressure na ndũrĩ na cukari twanjire kwĩrwo ũhoro wa na rĩngĩ nduonaga toro mũndũ ũcio akwĩraga toro anyita ahuragio na toro kanini muno thaa kenda ĩtekomaga ta thwariga na arakoma ũguo na ritho mũtangu akoma ũguo thaa kenda hiya yakoma 1 hour nĩ okĩrire kana ona mbĩa ngĩbaravaria nĩ araigua mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo na uko ndarĩ na mĩrimũ ĩyo mũndũ ũcio no mũrwaru na nĩ twagĩrĩirwo kũhang'ĩra andũ arĩa mena mĩrimũ ya meciria na mĩrimũ ya meciria ti kuga atĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrathiĩ akĩhũraga andũ bara kana agĩikagia ma kana akĩrutaga nguo andũ acio mena mĩrimũ ĩyo twĩ nao mawĩra-inĩ maitũ mawabici-inĩ maitũ nginya ona makanitha-inĩ maitũ mũndũ wĩna depression aikara mũndũ ũrarĩ mũkeni kona nĩ athikĩra rĩu ndenda ndararia na andũ akoragwo ethikĩirio ũguo mwathiĩ handũ ikaro-inĩ ogo nĩ ciama ici cia atumia kana cia athuri na nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo na mũthuri ũyũ nĩ agĩrĩirwo gũcokerio kũheo kĩrĩa kĩa mwanya mũno tondũ athuri matiaragia ona gũka ta haha mũthuri no gwĩthikĩra athuri matiaragia gũkũ atumia nĩ maragia no athuri kũmwĩra aheane ũhoro wake nĩ hinya mũno koguo maũndũ maya ma depression mena ciana citũ mena athuri mena atumia na nĩ andũ rĩngĩ ona tũtara identify na nĩ ũndũ wa stigma tondũ mũndũ ũcio rĩngĩ aigua ũhoro wa mĩrimũ ya meciria ũkaigua society nĩ yamũtenga mũndũ ũcio ngarĩ nĩ mũgũrũki anga nĩkĩ ogo nĩ kanitha-inĩ makaigĩa na ndainu mũno nĩ ahunjĩtio nĩ ndũ noigua ona kanitha nĩ koragwo ĩkĩ-drive stigma na hunjio na arĩa marerorera mamenye ũguo nĩ madrivaga that stigma ya gũkorwo mũndũ ũcio arawonwo ta mũndũ wĩna macaitani na maũndũ macio nĩ liability koguo maũndũ macio nĩ twagĩrĩirwo kũmenyerera tondũ mũndũ ũcio onake no konde kũbatara cindano na andũ nĩ akũbatara kwarĩrio asanti ndaikemo ya kaũndũ ndona ka tuma jamba ya kira barare muno ndagĩtarĩ ndaikemo wini nĩ aranjĩra twĩkĩrie no nĩ tũgũcoka tũũrie atĩrĩrĩ nĩ twerwo na inyuothe nĩ mũrauga atĩ it's your right nĩ kĩhoto gĩaku wĩ ta mũrwaru gũthiĩ thibitarĩ na kũheo ũrigitani
mwega tage twire atiriri twacokereria ni makinya mariko ni ndoka gwaku haria Kahigo stage kuria St Anne's Peters and Anne's makinya gigakinya handu nginya nyandikirwo ndawa ni makinya mariko njagirwo ni gukinya tondu riu agiko muthuri uyu arathia kerwo ni maitho tuthece niguo matikore no ndararorwo atiriri check engine irauga check engine tiguo no ndararorwo check engine arenda kweheria tawa ucio wa check engine tuko tuikerie soke kaida atari kunene. It is said, if you've not met with the devil, then you are moving in the same. This August, Schoolflex is a must-watch. I keep on saying the journalism club runs the school. Whether it's a drama, What business do you have with Pierre? or a little scare, Schoolflex on Viusasa will blow you away. What's your name? Now tell me, what is going on? Watch unlimited Schoolflex anytime, anywhere for 10 bob 2, Kenya's finest in the palm of your hand. Shabiki Jackpot Mbao ya kupa fursa ya kushinda shilingi milioni 20 kila wiki. Cheza sasa. M-Pesa 20 bob kwa nambari 290063, account number SJM#auto kwa walio na miaka 18 na juu pekee. Sheria na masharti kutumika. Shabiki Jackpot Mbao, ni zamu yako. Ai, mimi nilikuwa nimekaa hapa.